Ũmũthĩ ngĩkwamũkĩra thĩinĩ wa mĩtambo itũ, mwĩhoko wakwa nĩ atĩ wĩkũraria thayũ na ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Thursday TBT edition, tarĩki nĩ 9 mweri wa 11 mwaka wa 2023, nayo ceceni ya Mũthingi TV. Nĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari, ngĩkwamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ngatho makĩria nĩ ũguo tũtwaranĩte hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwega rũrĩa Ngai atwarahũra. Ndiũĩ wakĩarahũka ũhana atĩa, no nyende twaranĩrie hamwe nawe, no niĩ ngĩrĩ mwega na maũndũ makĩrĩ mega na ngagĩcokeria Ngai ngatho. We ndiũĩ warahũka ũhana atĩa, nĩ twaranĩrie. Page yakwa nĩ Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari, nayo page itũ ya wĩra-inĩ nĩ @MũthingiTV, na ngakĩhoka nĩ tũgũtwarana wega tabarĩra ĩno ĩrĩthira thaa 4 cia rũcinĩ. Koguo ngamwamũkĩra na moko merĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũgĩtwarane hamwe nawe. Kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Eric Mũturi nĩ njamba ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũteithĩrĩria harĩ gũthathaũra ngathĩti, nĩ mũtongoria thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩratongoria bũrũri na nĩ tũkĩũĩ nĩ Kenya Kwanza, na ningĩ no mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti, nĩwe tũgũkorwo nake gwa kahinda gatarĩ kũraihu tũhutie ngathĩti citũ, The Daily Nation oro hamwe na ngathĩti ya The Standard. No mbere ya macio mothe, hutie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũtongoria, nakĩo kĩrauga atĩrĩrĩ, we Jehova, nĩ Thaburi 31, Thaburi 31 kamũhari ka mbere: We Jehova, nĩwe ndahĩire, ndũkanareke njonoke, tondũ wa ũthingu waku rĩ, hatũrithia. We Jehova, nĩwe ndahĩire, ndũkanareke njonoke, tondũ wa ũthingu waku rĩ, hatũrithia. Nyinamĩrĩria gũtũ ũndeithũre o narua, harĩ niĩ tuĩka o ta ndũmba ya ihiga ĩ mwĩgiritio wa hinya, ũgĩtuĩke o ta harĩ na tuĩka, sorry, ũtuĩke o ta mũciĩ mũirigĩre wa gũtũma honoke. Haha nĩ mũndũ ũrakaĩra Ngai. Ũyũ nĩ psalmist kana mwandĩki wa ibuku rĩrĩ rĩa Thaburi, na mũno tũkĩũĩ nĩ Daudi ũrakaĩra Jehova, akamwĩra we nĩwe tu erĩgĩrĩire, ndakareke aconoke. Ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrahoya Ngai, tũgathaitha Ngai ndakanareke tũconoke maũndũ-inĩ marĩa tũrakĩmũhoya, marĩa tũmwĩhokeire, harĩ kĩrĩa we gĩiki ũramũhoya wĩ hau wĩ wika. Ndĩrenda gũkũmĩrĩria na Thaburi 31, atĩ Jehova nĩwe tu ndĩrahĩire, ndũkanareke njonoke. Watua nĩwe tu mwĩgitio waku rĩ, ndakũreka ũconoke. Nĩ kiugo kĩega mũno gĩa gũkaĩra Ngai, gĩa kũmũhoya ũgitĩri na gĩa kũmũthaitha nĩgetha ndakanareke ũconorithio nĩ thũ ciaku. Ngai amũrathime, amwĩke wega mũthenya wa ũmũthĩ, arotũma maũndũ manyu magacĩre na mũgĩthiĩ na mbere na wega mũthenya wa ũmũthĩ. To the KCSE students arĩa marĩkaria igeranio, tũkamendithĩria ũhotani kũrĩa Mĩrũ, nakuo ndĩrona no gĩkeno kũrĩ arĩa maragĩkoragwo makĩrĩ mwena wa Gavana Kawĩra Mwangaza. Nĩ tũkũhutia maya, ngathĩti citũ irĩ na maũndũ maya mothe. Exam queries, as top a teacher thrown out. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard. Questions emerge over the integrity of KCSE exams after authorities revealed they are probing suspect irregularities in Nyamira and Migori counties, even as the country's best teacher was suspended as center manager. Nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ igeranio icio igĩthiaga na mbere, maũndũ mareyumĩria ma ũici. Nĩ njĩrĩga kuona rũhonge-inĩ rwa DCI magĩkĩandĩka marĩtwa na kũpost mbica cia andũ arĩa marendia igeranio, magakĩingĩria ũici thĩinĩ wa igeranio ici irathiĩ na mbere. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard. What should be in president's address? Unlike National Day speeches, State of the Nation Address is an accountability statement on our security, national values and negotiations. Nĩtũĩ president nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩaria rĩu, na akenya matikĩũĩ haswa kĩrĩa gũkorwo akĩkĩhutĩrĩria na speech yake. Gwakĩrĩkana mũno ndĩgĩkoragwo ĩgĩkĩringithanithio na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thikũ cia holidays kana public holiday. Koguo nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ũgitĩri ona harĩa bũrũri ũkĩrũgamĩte, nĩ twĩrĩgĩrĩire mau. Kawĩra impeachment splits Ruto government. Tũkũrora maũndũ maya merĩ nĩ tondũ haha nĩ kũhũrĩtwo mbica ya atongoria erĩ, kwĩna atongoria atatũ: kwĩna President William Samoei Ruto, kwĩna mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na kwĩna Moses Kuria. Ngathĩti ĩrauga the impeachment motion before the Senate against Meru Governor Kawira Mwangaza has divided the Kenya Kwanza government, with two opposing sides slugging out even as embattled governor put up a spirited defense. Nĩ tũkuona maya nĩ tondũ nomo marĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. No itanama The Standard, ũhoro wĩgiĩ Solai Dam, nĩ tũkũririkana wega ũrĩa yoragire andũ aingĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Ngathĩti ĩrauga compensation Solai Dam. Victims owners strike a pay deal. Nĩ tũkũrora, nĩ tũkũririkana ĩgĩkuruhania mũhũri mwonjoria ũmwe ũgwĩtwo Patel. Macio nĩ tũkũmũrĩka. Ngathĩti ya The Daily Nation headline nĩ ũhoro wĩgiĩ Kawĩra Mwangaza, ĩrauga headline nĩ survivor wa impeachment, na ĩkauga twice lucky put on her defense for most of the 2-day trial. Meru Governor Kawira Mwangaza denied all the 7 allegations leveled against her, citing political witch hunt by local leaders under the orchestration of external forces, and a majority of senators cast their votes with her, handing the embattled governor, sorry, a lifeline and a chance to continue serving as county chief. But senators fault both the executive and the county assembly. Nĩtuona nĩ arakorirwo agĩkĩhonoka. Congratulations mũndũ gwĩtwo Kawĩra. Niĩ ndĩ ũmwe ndĩrendaga akorwo agĩgĩtiria mbara icio, acagũrirwo nĩ mũingĩ, na rĩu ngathĩti nĩ ĩrakĩmwĩta survivor. Nĩ tũkũhutia macio thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Harĩ ũhoro ũngĩ haha, official held as cheating claims rock KCSE exam. Ũhoro ũcio nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kana nĩ ũrathiĩ na mbere na kwĩyumĩria na gũkunũka wĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard, ũhoro wĩgiĩ ũici wa igeranio iria irekwo. We Ruto raise Kenyans hope, a Kenya makinyĩte handũ makorwo nĩ mwĩhoko na ndũmĩrĩri-inĩ ya president on state of the nation. Ngathĩti nĩ kĩũria ĩroria, hihi president nĩ egũkorwo akĩambatĩria ciĩrĩgĩrĩro cia akenya? Macio nĩ mamwe tũkũmũrĩka thĩinĩ wa ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na rĩu nĩgetha njikĩrie, tũkorwo tũkĩnyitana mũndũ ũgwĩtwo Eric Mũturi, mũthathaũri wa ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũmũrĩke tuone ũrĩa kũrahanaga kũrĩa cikaro cia mbunge ya Senate, ũhoro wĩgiĩ kũhagũra Kawĩra Mwangaza, na ndakĩona ũndũ ũcio nĩ ũragũthire ihiga, na reke tuone ũrĩa kũrakĩhanaga. Nĩ ũmwe arakorirwo akĩregana na thitango icio irarũgamĩtio mbere yake, na mũthia mũthia tũrakĩona maseneta magĩkĩmũhonokia. Reke twamũkĩre riboti ĩyo, niĩ ngĩcokereria gũthiĩ na mbere na kũhutia ngathĩti citũ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari, ĩno nĩ tabarĩra ya Igagũrĩro. Thiĩ na mbere kwaranĩria na ithuĩ at Mũthingi TV, at Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, mwena wa Facebook, Twitter, Instagram oro hamwe na TikTok, na nĩ ndĩracokereria. The County Assembly do apologize. Umuthi yarĩ thikũ ya kerĩ ya gũthikĩrĩria ndereti ya kũhagũra gavana wa kaunti ya Meru Kawĩra Mwangaza. Gĩikaro kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mbunge-inĩ ya Senate ya bũrũri, Kawĩra Mwangaza hamwe na mawakiri ake nĩ marũgamirie aira ana, arĩo Nicholas Kinyua, Adrian Arayu, Dickson Munene hamwe nake arĩ ũmwe wao, magĩtetera itua rĩake rĩa gũkana thitango 7 iria thitangĩirwo nĩ mbunge ya kaunti ya Meru. Bishop Kawira Mwangaza, do solemnly swear that the evidence that I shall give before the Senate in respect to the matter before the Senate shall be the truth and the whole truth and nothing but the truth, so help me God. Mwena-inĩ wake Kawĩra Mwangaza nĩ atarĩirie atĩ kũhagũrwo gwake gũcũngĩrĩirwo nĩ mũthingi wa kĩũteti, kuona atĩ we nĩerutanĩirie gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Meru, no atongoria a kaunti ĩyo makoretwo magĩtabania mĩcemanio ya kĩũteti ya kũmũmenereria. And they recruited so many young men for that purpose, and they will be holding rallies almost in all towns in Meru, doing the same over the weekends. Honorable Speaker, I want to say this is purely politics. Oho Mwangaza nĩ atarĩirie atĩ akoretwo akĩrutithania wĩra wega na ajumbe a kaunti ya Meru o tiga mĩeri 2 mĩthiru rĩrĩa maũndũ magarũrũkire, kuona atĩ hau kabere nĩ athikĩrĩirie mataro ma maseneta marĩa aheirwo igeria-inĩ rĩake rĩa mbere rĩa kũmũhagũra. That is not true. Yes. To the best of your knowledge, for how long have you been having an harmonious working relationship with members of County Assembly? We've been working together with the members of County Assembly till the last almost 2 months only. The last 2 months? Yes. Are you talking about the month of August and September? August and September. Yes. So it is your evidence that throughout the year, save for the 2 months, you have been in a perfect working relationship with members of County Assembly. Extra perfect relationship working with members of County Assembly. What made it possible for you to have this harmonious working relationship with the members of County Assembly. Agĩtetera tabarĩra yake ya Okolea na kuona atĩ nĩyo ĩkoretwo ĩgĩakĩrĩria na kũhiũhia itugĩ kaunti-inĩ ya Meru. Kawĩra Mwangaza augĩte atĩ tabarĩra ĩyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca ciake kĩũmbe, kuona atĩ mbunge ya kaunti ya Meru ndĩrĩ kĩgĩna yahĩtũkirie bajeti-inĩ gĩa kũnyitĩrĩra tabarĩra ĩyo. He says as the County Assembly of Meru, they are the ones that pass the budget, and they've never passed any coin to be utilized in the Okolea program. It is purely my project to assist the disadvantaged people in our community. And he, as part of the well-wisher, that very morning, gave me 100,000 shillings to fund my. Rĩu itua rĩa mũico rĩtigĩtwo moko-inĩ ma mbunge ya Senate, kũrĩa maseneta merĩgĩrĩirwo gũcuka mĩtĩ nĩguo kũmũhagũra kana kũmũkindĩra wabici-inĩ, na nĩguo kũmũhagũra no nginya maseneta 24 macuke mĩtĩ makĩnyita mbaru ndereti ĩyo. Ĩ hihi Kawĩra Mwangaza nĩakwĩrica rita rĩa kerĩ moko-inĩ ma mbunge ya Senate? Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Nĩ ngatho nĩ twacokereria thaa 1:15 na ũmũthĩ ndakwĩra nĩ TBT edition rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ inyuothe mũratwĩrorera o harĩa hothe mũrĩ. Good morning. Nĩ twacokereria tũmũrĩke ngathĩti. Ndakorwo ndakwĩra tũkona njamba ya wĩra ũrĩ mũtongoria woma, ningĩ nĩ njamba ĩtetagĩra mũno mũno agenda cia thirikari, augaga nĩ active member thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa ũkĩrĩ kuo na nĩ Kenya Kwanza. Ti ũngĩ nĩ Eric, bwana Eric Muturi kuma kaunti ya Kiambu. Karibu sana, twakena kũnyitanĩra nawe. Thengiũ mũno ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ kwega mũno. Ndigĩkenete mũno nĩ gũgĩkorwo gũkũ Mũthingi. Na ndona wagĩrĩte mũno ũmũthĩ. Ndiũĩ kana atumia othe maragĩ celebrate kũhonoka kwa Mwangaza. Finally kũrĩa Meru gũkĩrĩ na ũtheri. Na ngwĩciria handũ hothe atumia maratongoria gũtiagaga ũtheri bũrũri. Tondũ ona ngĩũka bara nĩ ndona andũ ũmũthĩ andũ me njovio mũno. Ngwĩciria andũ nĩ maranyitĩtwo kahaco. Na I think we are headed in the right direction as a country, but ngeithie mwĩroreri rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũingĩra Mũthingi TV, na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Ino maũndũ nĩ maingĩ, ũngĩona mũndũ ũrerutĩra kũhingũrĩra TV yake agatwĩrorera rĩ, nĩ mũndũ ũtwendete. Nĩ ma, na nĩ thengiũ. Na tũgakiuga kĩrathimwo mũno. Ndona wĩna Bible na ndakena ndamenya ngwĩciria mũndũ angĩmenyera gũthikĩrĩria Mũthingi nĩ andũ aingĩ mũno na mekũhonoka, especially andũ aya gũkũ gwitũ. Tũmahunjĩrie biũ nginya maigue kiugo. Nĩguo. Na maigue nginya kiugo gĩa thirikari. Amen. We nawe takatifa. Ndũraigua heho Eric? Kaĩ ũtaraigua heho na ũrĩa kũraroka mbaa? Rĩu ũmũthĩ kũrokete mbaa mũno, ndũraigua heho? Nĩ ũrugarĩ ũrĩa wĩ bũrũri. It is hot. Bũrũri ũrĩa ũhana rĩu kwĩna ũrugarĩ mũno. Nĩguo. Rĩu mũndũ ningĩ mũndũ nĩwe twĩ gagũrĩro-inĩ. Mũndũ ekũgagũrwo rũcinĩ rĩ, heho ĩgĩkiuma kũ? Nĩ ma. Ningĩ mũndũ ena nyarari handũ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩigua heho. Nĩ ma, thengiũ mũno. Twakena kũnyitanĩra nawe na nĩtũkwendete mũno nĩ tondũ ũgĩ naguo wĩ mũingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri tũkĩrũnga icũrĩ kũrĩa gũtakĩrĩ kwega. No for the first time ndĩrakũnyita mbaru njuge ndĩrona ta twerekeire na njĩra ĩrĩa njega angĩkorwo tũtigũcenjia. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ira ndĩrarĩ supermarket, ndĩrathiĩ cigana ũna tondũ ndiretĩkagia, ndĩrakora thogora wa mũtu rĩ nĩ ũrĩte. Nĩ kaba kuga ma ĩkĩrĩa kĩma gĩkerwo nĩ ma. Mũtu twagũraga 230 rĩu ndĩronire wĩ 259, we around 260. Branch ici nene akina Jogoo akina Soko ũgakora mĩtu ĩrĩ rĩ at around 260, I mean 160. Correct, yes. Koguo kona nĩ kũrĩ ona makinya no tigũkiuga atĩ na mũtu ũcio rĩu nĩguo ndĩte nĩkĩo ũrona itekũigua heho. Tondũ tene mũndũ nĩ ararĩaga kima kanini nĩ ũndũ wa thogora ũrĩa ũrakĩhanaga. No njuge atĩrĩrĩ, you know, for the first time tukoretwo tũgĩ produce around 40 million bags ya cia mbembe. Na kuma government yanjia kũheana fertilizer ya 2500 ĩrĩa yacokire ngwĩciria ĩgĩũka 2000. Tũra expect kũgetha 60 million bags of maize, koguo nĩ tuongereire bagi mirioni 20. Ũguo nĩ kuga ona mũtu nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩgũagũaga. Nĩguo biũ. Na tũhoe Ngai mbura ĩno ĩrakiura El Nino ndĩgagĩtũthũkĩrie irio, tondũ maita maingĩ ithuĩ tũimpotaga irio, tũtihotaga gũkũria irio iria ithuĩ tũngĩrĩa. Na he mũndũ watũhithĩire white akiuga akenya no mũhaka marĩage ngima. Ndimenyaga kũrĩa ũhoro ũcio waumire. And yet ũngĩrora indigenous crops citũ, ikoragwo ikũraga all weather, ikũraga all season. Ũngĩrora indo ta cassava, mĩanga, ũngĩrora indo ta sorghum na millet, nĩ indo ikũraga, na ndũma, nĩ indo ikũraga mwaka mũgima. No he mũndũ wokire agĩtũhunjĩria na tũkĩhonoka gĩthomo gĩa kũrĩaga ngima twĩ ta bũrũri. Na handũ hothe kĩndũ kĩrarĩo nĩ andũ aingĩ nĩ hagĩaga na biacara, tondũ rĩu he mũndũ no mũhaka supply mbembe ici, no mũhaka he mũndũ a supply mũcere, tondũ ũngĩthiĩ mĩciĩ mĩingĩ he thikũ 7, ngwĩciria thikũ 5 nĩ kũrĩagwo mũcere na ngima. Na agĩkorwo nĩ andũ aingĩ, ũgagĩkora ũgĩcera mĩciĩ mĩingĩ Saturday nĩ ũgũkora nĩguo marugaga chapo. Nĩgetha Sunday mũgakorwo na mũtikaruge rĩngĩ. Nĩgetha mũtikaruge rĩngĩ Sunday. So nĩ ũkoraga nĩ twĩ habit, twĩ ta bũrũri nĩ tũrĩ ka habit keho, ndiũĩ kũrĩa twarutire, ndiũĩ kana nĩ ũndũ irio ici ikoragwo na raithi gũthondeka. No ngwĩciria nĩ ũĩ nĩ kũrĩ nginya mũtu wa cassava. Yes, it's there. Ona twainĩirwo rwĩmbo tũrorwo karibu Kenya na tabia zetu tu. Kũrĩ rwĩmbo Peculiar, ĩ, peculiar. Ta rĩu he mũthenya ndathiĩte gũcera na gũkũ Gĩthii, kũ harĩa Hispania. He mũthuri ũkoragwo hau, ngĩthiĩ gũcera gwake, ngima ĩrĩa maheire nĩ ngima ya Karĩa ka brown. Ka brown. Ĩko gĩmbĩ. Ĩ, kogĩmbĩ. Ngima njega mũno. Na ngĩyũria rĩmwe ndĩro Ũrĩaga ũgathithina takĩ. Na ke energy njega mũno. Na ngĩona rĩmwe nĩ ndĩroragĩra, ngerorera mũthingi na ngerorera rĩmwe ngathikĩrĩria advert, ngaigua gwitũ nĩ kũrahunjio mũno ũhoro wa mandacũ. Na kũrĩa ũgakora andũ nĩ mararĩa wega mũno. Ngwĩciria nĩ tũkwenda tũhoe ona ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ, tũhoe mĩtugo ĩrĩa mĩega kũrĩ andũ arĩa angĩ. To mũhaka tũrĩage ngima ĩno ya white. In fact, rĩu nĩ ndĩrona ta rĩu he rĩmwe thiaga gũcera Kangemi, ngakora, kana Kawangware, ũgakora andũ acio marĩaga mũtu wa gĩthĩi. Matiendaga mũtu ũyũ twĩtaga grade one, tondũ ũkoragwo ũkonyoretwo, ũrutĩtwo indo ciothe. Makarĩa na manyeni marĩa ma ũndũire na omena. Ĩni. Na rĩu andũ acio, warora andũ aitũ, ngwĩciria nĩ tũkwenda tũkageria gũthomithia andũ aitũ, nĩgetha rĩrĩ mĩaka ĩno ũrakora andũ aitũ marathiĩ nayo, ũgakora mũndũ ena mĩaka 40 nĩ athire, mũndũ ena mĩaka, na wathiĩ kũrĩa rĩu icagi-inĩ kũrĩa andũ marĩaga indo njega, ũgakora kwĩna athuri mena mĩaka igana rĩa kĩndũ. Ngwĩciria nĩ tũkwenda tũthomithie andũ aitũ, tondũ bũrũri ũyũ tũtikwenda tũũtige. Ũngĩthiĩ tene nĩ mahĩtia mũno kũrĩ bũrũri, tondũ wathiĩ kĩrĩa ũngĩatũtigĩra ta bũrũri tũtikona. Nĩma. So nĩ ngwĩciria Twathika nĩ cioneki. Twathika cioneki. Nĩ tũkwenda tũrore maũndũ macio nĩgetha at least tũhote gũkũria bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Oh yes. Koguo mbei nĩ ĩkũgũagũa, ndĩrĩ ĩragũa mũno. Nĩ ndĩrakenire, nĩ ndĩrakenire, tondũ ũkarora rĩu mbeca iria ũragũraga mĩtu 2 nĩ ũragũra rĩu 3. Na nĩ wega, ndĩrakena na ndĩraigua wega, no ti gũkiuga maguta makĩrĩ o thĩ, tũkũrora macio, tondũ harĩ indo igĩrĩ mũkenya, na nĩ waria wega wauga nĩ ma in a week, tarora nĩ maita maigana ũrĩaga ngima. Ngima nĩ yatuĩkire a daily meal. Ũga substitute na mũcere. Na tene nĩ Cicenjanagia ũguo. Twarĩaga ĩtagwo ngũnja matũ. Ngũnja matũ, kĩrĩa gĩekĩragwo rũnyeni. No rĩu anga nĩ ũhoro ũcio nĩ wathirire. Nĩ harĩ kĩu na gĩtiakoragwo na gĩtoero, harĩ mũtukanio wa kila aina. Kila aina. Yes, no rĩu rĩ, nĩ wega na kĩndũ kĩega gĩkerwo nĩ kĩega. Mũtu nĩ ũrateteirwo nĩ na how comes arĩa matetaga mũno matirona ũguo? Ndwĩ harĩ arĩa mahũraga mũno ũhoro wa mũtu gũthiĩ igũrũ, kaĩ matarĩ maranoti? Ĩ tondũ niĩ ndĩranotire, no ndirĩ ndaigua kanua kau kana tũnua na gũkũ nja tũkiuga mũtu nĩ ũgũagũĩte. Ya rwanio rĩ, ĩkuagwo na rwanio. Ona ciana cia Isiraeli ciarutwo kũrĩa bũrũri wa Wa Misiri. Wa Misiri rĩ, makinya handũ manjirie kuga ona kaba kũrĩa gwitũ twarĩ marenge. Twarĩ marenge na nĩ twathikagwo twakua, nĩ kwarĩ na tũburi. Gũtiagaga andũ mekwania. Na nĩ wega wa katiba ĩno itũ nĩ ĩtũhete right ya mũndũ kwĩyaria. Na thĩna mũingĩ nĩ atĩ maheni nĩ mathiaga ihenya gũkĩra ũhoro wa ma. Gũtuĩkaga ũhoro wa ma ũkĩoha iratũ, maheni makoragwo mathiĩte mathiũrũrũkĩte thĩ maita matatũ. Okay, thank you. Tũkĩrĩgĩrĩire maũndũ mangĩ maingĩ na president nĩ erĩgĩrĩirwo kwaria ũmũthĩ. Reke tũhutie ngathĩti ya The Daily Nation nĩ tondũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe wĩ ngathĩti-inĩ. Tũkĩrora our headlines, ngathĩti ya The Daily Nation, still ngathĩti ya The Standard nĩ ĩraria ũhoro ũcio. Na ngĩrora The Daily Nation, headline ũhoro wĩgiĩ survivor, no president akĩrĩ haha. Twambĩrĩrie rĩu na ũrĩkũ? Twambĩrĩrie na the big headline. Twanjĩrĩria survivor. Ĩ, twambĩrĩrie na survivor, ũhoro ũrangenirio na niĩ. Ngathĩti rauga twice lucky put on her defense for most of 2-day trial. Meru Governor Kawira Mwangaza denies all the 7 allegations leveled against her, citing political witch hunt by local leaders under the orchestration of external forces, and a majority of senators cast their votes with her, handing the embattled governor a lifeline and a chance to continue serving as county chief. But senators fault both the executive and county assembly. Nĩ tũronire nĩ ahonoka na nĩkĩo ngathĩti ĩramwĩta survivor. Mũtumia ũyũ ona nĩ arekwo akĩhurũke ma. Ĩĩ, nĩ arona gatoro, nĩ makĩmũhe ihinda inene ona harĩa. Ngwĩciria agĩkorwo he mũndũ ũkenete nĩ andũ a Meru na mũkunyi ngita Sorry, njorua yes, ehe. ũrĩa kũratuĩka rĩu nĩwe kingpin wa Mount Kenya, mũthuri wake. So that's with a light touch. Njuge katiba itũ article 181 nĩ providĩte ũrĩa gavana angĩrutwo. Na nĩ kũrĩ grounds iria ingĩtũma gavana ahagũrwo. Na ũrĩa Senate ĩraugire ira nĩ atĩ yarora maũndũ macio 7 Kawĩra ara-accusĩtwo, nĩ ĩragire ũigĩrĩrĩku wa gũtũma Kawĩra atwarwo mũciĩ. Na he ũndũ ũmwe akenya magĩrĩirwo kũmenya. Rĩmwe andũ nĩ meciragia impeach governor nĩ kũmũinũkia, but nĩ harĩ consequences, nĩ harĩ macũngĩrĩra marĩa makoraga mũndũ nĩ maingĩ gũkĩra tu kũinũka. Tondũ ũngĩinũkia governor nĩ kuga governor ũcio mũtũrĩre wake ndakanarũgama gĩtĩ public office, ndangĩ hold public office rĩngĩ. For instance, ta rĩu Waititũ. Ta rĩu Waititũ nĩkĩo wonire rĩrĩa aheirwo kanyamũ gaka getagwo Nairobi River Commission, nĩ kũrĩ andũ mathire igoti-inĩ na makĩmũrũgamia tondũ Waititũ nĩ a-impeachĩtwo. Same thing na Sonko, na nĩkĩo wonaga Sonko atũraga igoti-inĩ kũgeria gũtheria rĩtwa rĩake, rĩu nginya athiĩte East African Court of Justice. Nĩ Tondũ kũrĩ kũndũ ahingĩrĩirio. Tondũ kũrĩ rĩu we in terms of public service ndakarũgama kũndũ kũngĩ. Na rĩmwe tũgĩtwara kũ impeach, tũgĩteng'era kũ impeach governor, ta rĩu mũndũ ta Kawĩra nĩ mũtumia mũnini mũno, mĩaka yake ndĩthiĩte mũno. Ũguo MCA marera bũrũri atĩ mũtumia ũyũ to gĩtĩ kĩa governor tu atagĩrĩirwo gũkorwo, no gũtirĩ gĩtĩ kĩngĩ akaheo public office mũtũrĩre-inĩ wake. Koguo ndangĩandĩkwo ta CS, ndangĩandĩkwo ta PS, ona ndangĩrũgama rĩngĩ ta ndangĩrũgama senator, rĩngĩ women ta rep. women rep. Rĩu ũhoro wake wa public service nĩ wathira. Wathira. Nĩ wega rĩmwe tũkaroraga consequences cia kũ impeach mũndũ, tondũ rĩmwe nĩ tũkoragwo excited na hurabaru ĩ handũ hothe hena mob justice. Gũtuĩkaga psychology handũ hothe ũgĩkorwo na mob justice nĩ gũkoragwo na collective psychology. Andũ meciragia ũndũ ũmwe, maita maingĩ ũndũ ũrĩa mũũru nothe mekaga. Rĩu wathiĩ wĩ wiki ũkarigwo ĩ nĩkĩ hihi twĩkire, mũndũ ũcio tũmũririe kĩ. So under article 181 nĩ katiba nĩ providĩte ũrĩa governor angĩrutwo, na nĩyo ĩrahũthagĩrwo kũ impeach Kawĩra. Na one of the most peculiar charges ndĩronire hau nĩ atĩ he bara andĩkĩte, he bara ĩtĩtwo rĩtwa rĩa mũthuri wake. Na issue ĩno ya mũthuri wa Kawĩra nĩ ĩrehete thĩna for a very long time. No hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa history rĩ, nĩ gũkoragwo na andũ arĩa matũmaga andũ mataũkwo nĩ ũhoro makĩria, tondũ nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo turning point. Ngũhe mũhiano, ũngĩrora history ta rĩu ya civil rights kũndũ gwĩtagwo America rĩ, tene nĩ kwarĩ na segregation ya whites na blacks, atĩ ngari ici ciarĩ cia andũ erũ na ngari ici ciarĩ cia andũ airũ. Ũngĩathire kĩoro gĩkĩ nĩ kĩoro kĩa andũ erũ, gĩkĩ nĩ kĩoro kĩa andũ airũ. Nĩgetha andũ acio mahote kũ defeat system ĩyo rĩ, nĩ harĩ andũ airũ mathiaga makaingĩra kĩoro kĩa andũ erũ na makanyitwo, and they paid the ultimate price. Ũmũthĩ ũyũ rũraya ĩhana ũrĩa ĩhana nĩ ũndũ wa andũ ta acio arĩa marĩhire thogora. Arĩa marĩhire thogora. Similarly, niĩ mawoni makwa nĩ atĩ Kawĩra nĩ thogora ararĩha thĩinĩ wa Meru, tondũ Meru nĩ ĩkoretwo na kĩndũ gĩtaga na gĩthũngũ patriarchal mindset. It's a patriarchal society, nĩ society ĩrĩa atumia nĩ akuonwo tia, and it's the same thing ĩkoragwo nginya kũrĩa Rift Na Valley, nĩma. Kũrĩa waiguaga maybe makiuga mategoreizaga atumia in a certain category. Tũtigũtinda tũgĩtenderia mũno. Kega karĩa kahakaga makeup rĩ, kanjĩra Meru kũhana o kwao kũndũ gũgwĩtwo Kisii. Onao nĩ marĩ ũndũ ta ũcio. Ĩni. Eh. So what Kawira is doing now, Kawira nĩ thogora ararĩha nĩ ũndũ wa atumia angĩ magoka in future gũtongoria. Ta rĩu ũngĩrora society ta Agĩkũyũ rĩ, Agĩkũyũ ithuĩ nĩ tũhotete kũ develop system citũ, tondũ twanjirie, remember, ũkĩenda kũ demean mũndũ rĩ, no mũhaka wethe narrative. Nĩkĩo ũiguaga ta rĩu ũngĩenda kũraga andũ, you label them, ũkameta marĩtwa bani bani, nĩgetha ũkĩmanina rĩ, ndũkũigua ta ũreka. Rĩu rĩmwe nĩ ũiguaga tũkĩenda kũdimina atumia, rĩmwe nĩ ũkũigua ũkĩheana narrative tuge ya Wangũ wa Makeri, nĩgetha ũraheana narrative ĩyo nĩgetha ĩ create a certain mindset, andũ mamenye anga andũ aya ti ega. Na ĩyo rĩu nĩyo ĩrageragia gũcreatwo gwĩka wĩra gũgatuĩka rĩu mũndũ ũyũ ũngĩthikĩrĩria clip iria irathakagwo rĩ, marageragia kũmuonia ta tarĩ Wangũ wa Makeri. No ũngĩrora the Turkey society ĩno ya mũgĩkũyũ, mũgĩkũyũ nĩ ahotete gũthiĩ ikinya mbere, na nĩkĩo ũrona twĩna gavana ta Susan Kĩhĩka na ndara impeachwo. Na ti kuga gũtirĩ na thĩna kuo. Nĩkĩo ũrona twĩna gavana ta Waigũrũ, na warora gũtirĩ na ngahĩha nyingĩ kuo. Ona agatongoria magavana aya angĩ. Ona agatongoria gavana arĩa angĩ. So Meru nĩ Thogora. society ĩrageria gũkĩra, na no mũhaka he mũndũ, no mũhaka arĩhe thogora ũcio, tondũ ũngĩthikĩrĩria atongoria Meru, especially the men arĩa mararagia, nĩ marahũthagĩra ciugo ona niĩ ndĩ wiki, he rĩmwe ona andũ arĩa makĩendete gũgĩthiĩ mĩgithi, he mũini ũinaga nyĩmbo ũtangĩenda gũthikĩrĩria. Tagwo Rũa. Ĩĩ, ndikwendaga kũmũgweta, no nĩ wa No no kũrĩ rĩu arĩa ningĩ on the other side mendete mũno. Ĩĩ, no rĩu wathikĩrĩria ciugo iria irario nĩ athuri acio rĩ, ti ciugo we ona ũngĩkora gwaku ingĩigua nĩ ũkũhoria TV na ũrigwo nũ wĩkĩrire mĩgambo ta ĩyo. Nĩ ũndũ wĩna magigi. So I would say that Kawĩra nĩ thogora ararĩha. Ti kuga nĩ mwega. Ndirauga atĩ maũndũ macio mothe accusĩtwo rĩ, nĩ mothe nĩ maheni, but at the same time, ona ena ũru wake, nĩ thogora ararĩha. And secondly, Kawĩra ena ũhoro ũngĩ wa first gentleman. Nĩ ũndũ wa society ĩno gũkorwo nĩ athuri makoretwo thĩinĩ wa ũtongoria Wa for a system. very wa system rĩ, tũtidevelopete system ya gũ treat first gentleman. Tũtirĩ nĩ ta rĩu korwo Kawĩra nĩ mũthuri rĩ, na Kawĩra rĩu nĩwe mũtumia wa kanda ĩno yake rĩ, na Ko kanda mũthuri ĩno wake nĩwe ĩ gavana. ko mũthuri wake nĩwe gavana rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩramũ accuse atĩ bara nĩ yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa ng'ania. Nĩguo, nĩguo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrauga atĩ nĩ amũbuataga kũndũ guothe athiĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrauga atĩ wathiĩ county anga ena miradi ahetwo. Automatically nĩ tũ acceptĩte wabici ya first lady wa county. Absolutely. Eh. No rĩu nĩ ya first gentleman rĩ, tondũ most of the first gentlemen counties matiaragia, rĩu nĩ tũragĩa na tũtirĩ tũramenya ũrĩa tũkũ adapt na ũyũ wĩ very active. Rĩu nĩ aratũhĩngĩca. Even as men nĩ tũrarigwo rĩu rĩ, when you become so, ingiuga Kawĩra na mũthuri wake rĩ, they are paying the price for being the first. Ũndũ wothe wĩ pioneership rĩ, nĩ ũrĩ thogora. But ingiuga Kawĩra rĩu to nĩ akĩhatũrwo hau, nĩ egũgĩcoka kũrĩ kũrĩa ground. Ndikuona niĩ maũndũ o makĩagĩra bado, tondũ andũ arĩa maramũtwarire kuo no mekuo. Na nĩ ndĩraiguire andũ makĩmũ advice andĩkĩre Cherargei, nĩ ũyũ Aaron Cheriot. Cheriot, eh. Nĩ araheanire advice atĩ mandĩke madissolve county nĩgetha macoke kũrĩ andũ. No ingĩenda kwĩra Kawĩra ndakambe gwĩka ũguo, tondũ ririkana gũtirĩ na IEBC. Ũguo nĩ kuga mangĩ dissolve county ĩyo, ithurano itigwĩkwo. And the more waikara ũtegwĩka ithurano rĩ, the more ũrahe your enemies ground. Ya gũthiĩ gũgwĩka maũndũ mangĩ ũtangĩciria na no ũ lose gĩthurano kĩu. Ũguo when the right time comes, wona IEBC yekĩrwo rĩ, no ndĩmũ advise a dissolve county. Na no ĩ nĩkĩ ngwĩre, Muthoni? Yes. Ũmũthĩ ũyũ county ĩngĩ dissolvwo, What happens? Tatwĩre. County ĩngĩ dissolvwo, andũ othe mũcoke mũgetie fresh mandate kuma kũrĩ andũ. Including All of you, gũtakĩrĩ MCAs kana? MCAs othe, the whole county is dissolved, gũtirĩ CEC. Haya, na no wĩna power ya kũdissolve nĩ the Nĩ governor? President. The president. Ĩĩ, egũform tribunal ĩmũhe riboti. Wona yamũhe riboti rĩ, ma dissolve county. Wona county ya dissolve rĩ, andũ othe macoke gĩthurano. Kinya governor? Ĩĩ, see, fresh mandate from people. Na reke But how MP ndarahutio? Aca, hatirĩ MP ndarahutio, is the county government. Mũndũ wothe ũkonainie na county government, Senator, CCs, governor, CCs CEO, na MCA. MCAs othe, gũtirĩ mũndũ gũkorwo wĩra. And do you know something? MCA acio ũraigua makĩrũa ũguo, ndigwĩciria he ũngĩcoka. Nĩ hinya. Tondũ rĩu rĩ, ũmenye gavana ena indo thaa icio. MCA ĩngĩ ũngĩrora pay slip ciao rĩ, mainũkagia mũciĩ kuma 10,000 nginya 20. Icio ti mbeca njiganu cia gũcoka ground kũhoya Wanjikũ kura. Atĩ 10,000? Eni. Nĩkĩ? Ĩkũrengarengwo wakĩingĩrire MCA, andũ magĩkũiguĩra tha na ndwarĩ na gakari, ndwarĩ nyũmba. Ũkĩoya indo rĩu. Ũkĩoya icio indo ciothe. Ciothe ũkĩoya karũni nĩ ũndũ kĩrengagwo ciothe igatigwo 20,000. Eni, 20,000 ũgũcoka kũhoya mũingĩ kura kũ? Ndũngĩhota ma. Wahota kũiguithia mũingĩ atĩ ũrarĩ MCA na ndũrĩ kĩndũ? Eni. Rĩu kawĩra no mũhaka rĩu no mũhaka atuĩke politician, no ndagetie gĩthurano thaa ici, tondũ etia thaa ici gũtirĩ IEBC. Na ũmenye akorwo gũtirĩ IEBC, ta rĩu kwĩ andũ makuĩte itĩ fulani, itĩ nyingĩ, na gũtirĩ matirĩ marathiĩ ithurano. Ah. Haya, nĩndĩronire akĩrĩra. Ngathĩti ĩrauga she immediately broke down in tears when senators took the final vote to dismiss all the seven charges leveled against her. Haha ngathĩti ĩkĩrĩkia rĩ, harĩ ũndũ yauga, "But senators fault both the executive and county assembly." Ũndũ ũcio no nyitithanie, aizo atũteithie na headline ya rĩrĩ ya ngathĩti ya The Standard. Angĩkorwo wĩnayo, aizo, tũhe nĩgetha nyitithanie ũhoro ngathĩti ĩkugaga. Asante sana. Ĩrauga atĩrĩrĩ, "Kawira impeachment splits Ruto's government." Haha harĩ na maũndũ merĩ na hena mothiũ matatũ. The impeachment motion before the Senate against Meru Governor Kawira Mwangaza has divided the Mount Kenya Kenya Kwanza government with two opposing sides slugging out even as the embattled governor put up a spirited defense. Hena ũthiũ wa Gachagua na hena ũthiũ wa Moses Kuria. Ũndũ wa mbere ngathĩti ĩrauga haha, Meru leaders led by MCAs feel that Governor Kawira Mwangaza should be sent home by the Senate after overwhelmingly voting to impeach her. Hena ũndũ ũngĩ. Another wing led by Public Service Cabinet Secretary Moses Kuria is backing Kawira, dragging Deputy President Rigathi Gachagua's name into the saga. Wahutithania na headline ya ngathĩti ya The Daily Nation, ĩkugaga harĩ maũndũ merĩ maronekaga makĩrĩa mũno Kawĩra, executive na MCAs. Ningĩ twawahutania ũguo, both executive and the county assembly. Ũndũ ũcio ũraonania atĩa? Kwĩna external forces na still internal forces. Ngĩanjia njugire ti atĩ kawĩra nĩ mwega mũno. Onake arĩ ona maũndũ make, but it would appear that external forces thĩinĩ wa county ya Meru rĩ, it's more than the internal. Kwĩna pressure kuma nja, na pressure ĩraumĩra rĩrĩ, gavana arĩa twanakorwo nao Meru, for example, nĩ andũ firebrand. Tũkoretwo na Kiraitũ Mũrungi, Nĩ mũno. Ũrĩa wĩtagwo Crocodile. Tũkoretwo Peter Munya. Na Peter Munya. Nĩ ũĩ Peter Munya, onake nĩ arĩa metagwo moto ya kuotea mbali. Kwĩna wethaga gĩtĩ wĩtagwo Mithika Linturi. Ndĩraiguire agĩtwo Torito, Mithika Torito. Nĩkĩ? Nĩ kũrarehete debate mũno. He mwario ũmwe waugire mũtongoria we etagwo Mithika Torito, na rĩu ũrĩa ũroragio kĩũria akauga, akorio, akauga, wakiri akauga ũcio ti Linturi ũrĩa tũĩ, ũcio nĩ Linturi ũngĩ. Ũyũ nake akauga aca, ũcio ũretwo Torito nĩ Linturi ũrĩa ithuĩ tũĩ. Oh yes. Ngwĩciria no ũrĩa mũndũ akinanagia mũndũ rĩtwa ground. Na acio ndi atongoria very powerful wa gwĩka. So the thing is, ũngĩrora atongoria acio othe rĩ, Yes. Both of them, ta rĩu ũngĩrora Linturi na Munya, makoretwo ministry ya agriculture. Ministry ya agriculture is a very powerful ministry. Nĩma. Na nĩ powerful tondũ ndikũgweta nĩ powerful nĩkĩ, no mũthikĩrĩria ũrĩa ũikaraga Kenya nĩ oĩ nĩ powerful nĩkĩ. So- Ukulima ni uti wa mgongo Nĩ uti wa mũgongo wa uchumi wa Kenya. Na rĩmwe no ũkorwo uti wa mutu. You know, ona ĩgĩpropaga economy no ĩprop mũndũ. Reke ciume nene. So tuge those two are very powerful. Nake Kiraito Mũrungi, ũririkane he interview ekĩte na ngathĩti ĩmwe ya, ngwĩciria yarĩ ya Nation, akiuga andũ a Meru nĩ marĩire indo ciake mũno na matiamũthurire. Ũngĩrora athuri aya rĩ, na ũrore Njuri Ncheke ĩno rĩ, something interesting came up. Njuri Ncheke nĩ ĩragayũkĩte na gatagatĩ. In fact, mũthuri ũrĩa ũraheanire evidence gũkũ, ũmwe wa Njuri Ncheke, arauga avotirwo in 2 weeks ago etanga anga secretary general kana athurirwe kĩ. Ũguo nĩ kuga rĩu ona Njuri Ncheke nĩ ĩkinyĩte handũ nĩ maratongorio nĩ nda kũringana na nũ ũrarĩha. And this is very sad, tondũ ona kũrĩ ithuĩ rĩu tũrarora to our elders for direction, no nĩ hakinyĩte handũ ta ũrĩa ona gĩkũyũ-inĩ gwakinyĩte handũ ũkona nginya rĩu kĩama, twĩtaga kĩama, ũkona nĩ tofauti. Kĩama kĩmwe gĩkaumĩra gĩkauga nĩ tũra support deputy president. Kĩama kĩrĩa kĩngĩ gĩkauma gĩkauga nĩ tũra support president ũrĩa warĩ kuo, Uhuru. Ona nĩ tuonire handũ athuri aitũ mathire kũrĩa Bondo kũrĩa Nĩguo nĩ ndĩraririkana. Nĩwaririkana Mehumbĩte makĩheo nguo soda na mĩgate. Na rĩu nĩ kũgĩte na, unfortunately, elders aitũ nĩ hakinyĩte handũ kũringana na nũ ũrarĩha matirĩ allegiance, gũtirĩ rĩu kĩhoto. Kĩhoto nĩ ũrĩa wĩna indo na ũrĩa ũngĩhota kũigĩrĩra, which is very unfortunate. Na nĩ ũrona rĩu Njuri Njeke onayo nĩ ngayũkanu gatagatĩ. So the external forces, na nĩ ũkuona nĩkĩo mathire kũhanda mĩtĩ, he handũ haronanagio kwarĩ igongona rĩa kũhanda mĩtĩ, no gũtirĩ mũtĩ wahandirwo. In fact, mĩtĩ ĩrĩa ĩronekaga nĩ ĩngĩ ndĩronaga ĩrĩ ũrĩa ngari igũrũ akĩaria ciugo cia ũrathoni mũno. So nĩ kũrĩ na external forces iria iratũmaga kawĩra arutwo. Na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ, unfortunately, ti atĩ andũ acio nĩ makua kana matirĩ kuo, marĩ o kuo. Rĩu wiki ĩno nĩ gũgũkira, no next week rĩu nĩ ũkwanjia kũigua hũĩ hũĩ ingĩ na inegene kũringana na nũ ũrarĩha. Ngĩmũthikĩrĩria araugire nĩ ahete MC acio mbeca, nĩ amaheire ward fund. Rĩu araugire mirioni 10 o wandi o wandi. Ngĩmũthikĩrĩria na ndikĩũĩ ũrĩa hau harathire na mbere, tondũ nĩ tũĩ nĩ ndereti yarĩ kuo kuma ũkĩambĩrĩria gũkoragwo MCAs ena fund yake. Ward Development Fund. Yes. Mirioni 15. Nĩ 15. Na O nĩ ward. ahotete gwĩka ũguo, koguo ngakĩrigwo mũno nĩkĩ mbara ici irehereirie. Tũgĩcoka Standard, nĩkĩ gĩatũma nyone ũthiũ wa Moses Kuria na Rigathĩ wa Gachagua and still president in the picture? Ngwĩciria Moses Kuria nĩ njũkĩ ĩrĩa ĩngĩkũhe ũkĩ na no ĩkũrathe nĩ Nĩ nũmi huhi. Nĩ nũmi huhi, and I think nĩ akoretwo mũno akĩaria ũhoro wa kingpin imaginary na kũhũra kingpin. Ũngĩmũigua nĩ arĩ kĩnyũrũria kĩho ũhoro wĩgiĩ kingpin, na nĩ kingpin atagwetaga nũ. Augaga tu gwĩ kingpin, fake. In fact, juzi araugĩte fake kingpin, no ndanakĩgweta nũ. Na wega Gachagua nĩ arakiugire we ti kingpin, koguo ndingĩhota kuga haha kingpin ũcio, Kuria arakiugaga ararĩ ũ. Nĩguo. No nĩ tũĩ matikoragwo magĩtwarana hamwe na mũndũ ũgwĩtwo deputy president. Rĩu othe rĩ, you know what, kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ rĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ legitimacy. Legitimacy rĩ, nĩ no wĩkĩrwo gĩtĩ-inĩ, no tiwe ugaga wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu debate ĩno ya kingpin, ũhoro wĩgiĩ Rigathi Gachagua deputy president rĩ, nĩ gũkoretwo na debate kana nĩwe kingpin kana nĩ Uhuru. Na rĩu ũhoro wa ma nĩ rĩrĩ, ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ as we speak ũmũthĩ, the highest, mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa thirikari mũgĩkũyũ nĩ deputy president, tondũ nĩwe wĩna madaraka. Okay, no rĩu deputy president kĩrĩa ekĩte rĩ, he makinya atarĩ arathiĩ. na society ya Mũgĩkũyũ nĩgetha etĩkĩrĩte nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ de facto na de jure, de jure kana nĩ de jure, arĩa magĩthomire nĩ megũtwĩra, nĩ megũtwandĩkĩra Facebook-inĩ. Nĩ harĩ ũmwe, nĩ harĩ ũmwe wa watho na nĩ harĩ ũmwe wa public opinion. Ĩ andũ makauga, makaiyũkia mũndũ makauga ũyũ nĩwe, na nĩ kũrĩ mũndũ watho ũneaga. Rĩu deputy president rĩ, so far nĩ watho ũmũhete atuĩke deputy president, gũkorwo na gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire, gũkorwo na wabici gĩtĩ ĩrĩa- na wabici ĩrĩa aikarĩire. No rĩu in terms of gũtuĩka kingpin rĩ, no mũhaka athiĩ makinya na community ĩthiĩ ĩkĩmwĩtĩkagĩra. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ tũhikĩtie mũtumia wĩna mwana, ndũngĩũka wĩ kũ-impose fatherhood kwĩ mwana ũrĩa. No mũhaka ũthiĩ makinya na mwana ũcio Ĩgoka gradually. Gradually athiĩ agĩgwĩtĩkagĩra atĩ no ũtuĩke ithe. No ndũngĩũkĩraga rũcinĩ ũkamũririkania ũkamwĩra, ĩ nĩũĩ ndĩrohikirie mamu wanyu, nĩ niĩ thoguo kuma ũmũthĩ, nĩ niĩ ũrĩiguaga. You see, no ũ impose, no mwana ũrĩa nĩ arĩriberaga nĩ ũndũ wa kũmenya ona ũkĩmwĩraga ũguo nĩ araigua, no nĩ aramenya aca, ũguo tiguo kũrĩ. But slowly no ũthiĩ ũkĩwinaga mwana ũyũ akinye handũ one. Na nĩma kũringana na ciĩko cia mũthuri ũyũ rĩ, na kũringana na ũrĩa aratreat ũyũ nĩ ta baba, finally nĩ egũkinya handũ one, "Ah, anyway rĩ, gũtirĩ baba ũngĩ njetereire, ũyũ nĩwe baba." Na macio nĩmo makinya deputy president agĩrĩirwo rĩu gũthiĩ na community ya Mũgĩkũyũ nĩgetha ĩtĩkĩrĩke. On the other hand rĩ, Kuria nĩ cuma ngũrũ, akoretwo kuo. In fact, ũngĩthoma ibuku rĩho rĩtagwo Hard Tackle, rĩaragia ũhoro wĩgiĩ Uhuru rĩ, nĩ ũkuona Kuria rĩho kuma tene, kuma post election, ona Uhuru hĩndĩ ĩrĩa, in fact hĩndĩ ĩrĩa Uhuru agũire Gatũndũ rĩ, nĩ Kuria watũmire agwe, tondũ Kuria mathire magĩkidnap candidate ũrĩa marũgamaga na Uhuru. Mamũkidnap rĩ, gũgĩtuĩka Uhuru tondũ nĩ dynasty rĩ, Nĩo meka ũguo. Nĩo meka ũguo. Ũguo Uhuru agĩte kura, wĩ ũcio warĩ wĩra wa Moses Kuria. So nĩ mũndũ ũkoretwo ho na nĩ mũndũ waneka managĩ maingĩ. Managĩ mau marĩ arĩ ona kuma Arĩ ona kuma tene. Koguo community nĩ ĩkinyĩte handũ nĩ tũĩ Moses Kuria. Moses Kuria gũtirĩ ũndũ mũgeni ũngĩtwĩra ũhoro ũmũigie, nĩ tũmũĩ. So makĩbicana marĩ erĩ rĩ, nĩ supremacy rĩu nĩ kũgeria, Kuria nĩ arageria kwĩassert as the popular Mount Kenya kingpin, o ũrĩa ngwĩrire rĩu Rigathi already ena the legal kingpin, no Kuria nĩ arageria gwetha public kingpin. Na kĩrĩa kĩragia Kuria mũno ngwĩre ũmũthĩ, nĩgetha andũ erori ya mũthingi mamenye kĩrĩa kĩragia Moses Kuria rĩ, o tũgĩcokaga ũhoro wa Na Kawĩra nĩ rĩ, rĩrĩ page 6 ngathĩti-inĩ ĩno, nĩ akwendagwo hagũrwo o kũrĩa tũrarĩrĩria tũnyitithanie na ũhoro ũcio. Senators call for Kuria's impeachment. Arerwo ena mĩario ĩtarĩ mĩega. Nĩ atũhũkĩte. Nĩ aratũgũka mũno, athiaga kũrĩa thĩinĩ wa tweets agatweet maũndũ matarĩ mega. Ndakomaga tinda Twitter, tũraga Twitter. Atwĩre Twitter. Na mũndũ ũretwo Murkomen onake rĩ, ndarĩ hega. Ma senators marauga erĩ rĩ nĩ mehere wabici-inĩ, nĩ maragia thirikari ya President Ruto. Murkomen nĩ hinya athiĩ. Ĩto nĩ kũrĩ andũ makoragwo confident a president. No Kuria, ngwĩre harĩa thĩna wa Kuria wanjĩirie nĩ rĩrĩ, Moses Kuria nĩ endete gũtuĩka popular, nĩ mũndũ wendete kwendwo nĩ andũ. Na thabarĩ ya Kuria yanjirie auma Dubai. Ona nĩ coke thutha hanini, hĩndĩ ĩno arwara rĩ, Hĩndĩ ĩno magũrũ marwara. Hĩndĩ ĩno magũrũ marwara, nĩ ũkũririkana o twaikarakara Moses Kuria nĩ ahũragwo mbica agekĩra social media, nginya he hĩndĩ hakinyĩte rĩu wenda kũhũrwo waga ũndũ wa gwĩka ũgathiĩ thibitarĩ Nairobi Hospital mũkahũrwo mbica na Moses Kuria. Moses Kuria rĩu akorwo Agapost. agaposti. Nĩ mũndũ wendete kwendwo na nĩ mũndũ wendete gũtuĩka popular. Hĩndĩ ĩno auma Dubai rĩ, oka maria na mũthuri gwĩtwo Jango. Wainaina. Wainaina. Wa Thĩka. Wa Thĩka. Marũrũngana maheo nginya mbathi mathiĩ kũndũ gwĩtagwo Thika Stadium, yarĩ homecoming. Moses agĩkinya Thika Stadium rĩ, Moses arĩ athiĩ Azimio, no akinya kuo aigua ground rĩ, akĩigua nĩ ta ground ĩ UDA. Moses akĩingĩra UDA. Nĩwanyita? Okay. Aingĩra UDA, akĩ UDA akĩanjia gũ support deputy president, tondũ nĩ arĩ na kĩama gĩkĩ gĩake kĩa Chama cha Chama Kazi. cha Kazi. Anjia gũ support deputy president hĩndĩ ĩyo rĩ, ũmenye nĩ ahenetie Jango, tondũ Jango rĩ, Kuria rĩ support Jango, na Jango nĩwe wahotire gũ support Kuria nginya ngari iria cia brandĩtwo, cia brandĩtwo Jango, iria mathirũkaga nacio na Moses Kuria. Ũcio nĩ wĩra rĩu wa Jango. Ĩĩ, nake rĩu Moses Kuria rĩ, agĩcoka agĩthiĩ akĩrũgama gavana. Rĩu Jango amakire mũno kuona atĩ Kuria ũrĩa ũrarĩ mũsapoti mararũgama gĩtĩ kĩmwe. Na Kuria ũyũ rĩ, nowe werire Kabogo mandĩke marũa mathireteni nĩ mekuma Kenya Kwanza. Kabogo mũthenya ũcio ũngĩ agĩthiĩ Thĩka, akĩrumana mũno, akiuga ona nĩ mauma Kenya Kwanza. Nake Kuria rĩ, akĩoneka TV-inĩ mena Ruto, akiuga gũtirĩ kũndũ marathiĩ. Nĩ nũmi huhia ta ũrĩa augire. O megũsapoti Kenya Kwanza, gũtirĩ kũndũ marathiĩ. Na nĩwona nĩwe watigire Kabogo nja, nĩwe waingĩrie thirikari-inĩ ta cabinet secretary. Ũguo Kuria nĩ mũndũ wendete kwendwo na nĩ mũndũ wendete gũtuĩka popular. Rĩu nĩgetha tũnyitithanie haha wathoma ũrĩa Kuria areka nĩ rĩrĩ. Impeachwo. Kuria hĩndĩ ĩno athire Rũirũ, hĩndĩ Jose Gatutura araunchaga rwĩmbo, Kuria nĩ athire Rũirũ mena mũndũ ũgwĩtwo Kagombe na mena mũndũ ũgwĩtwo Koimbũri. Koimbũri aheo microphone aria, andũ nĩ mamũbuire. The same thing ya happenire na mũndũ ũgwĩtwo Gigi Kagombe, ona ndahotire kwaria. Kuria aria, andũ mamwĩroreire ta thenema. Ngwĩciria Kuria agĩ sense ũrĩa ground ĩhana rĩ, nĩ anjĩtie gũtuĩka hostile. So Kuria nĩ arageria gũcoka kũrĩ andũ. Rĩu ũrĩa Kuria arenda nĩ rĩrĩ, Njĩra na ciake cia gũcoka rĩu nĩ gũtũgũka. Rĩu nĩ ũrona ta rĩu rĩ, you know it was very unpopular gũ support Kawĩra, no Kuria nĩ aramenya Kawĩra ground rĩ, andũ nĩ mendete Kawĩra. It is true. So ti atĩ ara support Kawĩra tondũ nĩ amwendete, nĩ kũmenya ground rĩ, na nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩkĩo hena tussle ya public opinion. No andũ a mũingĩ a Mount Kenya rĩ, maiyũkĩtie ũ, nĩkĩo ũrona rĩu arathiĩ gwĩ Kawĩra, tondũ nĩ aramenya population ya Mĩrũ rĩ, nĩ ĩrenda Kawĩra. Rĩu nĩ arenda kũnyita ground ĩyo. Na ũngĩrora mĩtugo ĩrĩa Moses Kuria nayo rĩu, nĩ ta arenda ingatwo thirikari, no nĩ ta president aregete kũmũingata, tondũ angĩingatwo thirikari thaa ici rĩ, Nĩ atuĩka popular. Nĩ egũtuĩka popular na nĩ ekũhota gũkua andũ. Rĩu ũngĩrora behavior ona irumi iria ararumana, ona erwo Arĩ nĩ handũ ekũ-impeachwo nĩ he Senate doesn't rĩ, care. He doesn't care, tondũ ũguo nĩguo arenda. Na ndakwĩra Kuria nĩ endete kwendwo nĩ andũ, so onake nĩ aragiĩka mũno. Ta rĩu ũngĩthikĩrĩria interview ararĩ nayo ira hwaĩ-rĩ, araugaga nĩ arakenire mũno kuona andũ nĩ mendete Huduma, nyamũ ĩno ĩtagwo Huduma Center. Koguo tondũ andũ nĩ mendete Huduma rĩ, nake nĩ oete yo ĩta pet project. Ũguo nĩ gũkwĩra mũndũ ũyũ arathiĩ harĩa andũ marĩ, Wave. Wave ĩrĩa andũ menayo. Na rĩu thĩna nĩ atĩ thirikari ĩno ĩrahũrwo e thĩiniĩ, koguo nĩ aretha ũrĩa maybe angiuma, no ti a resign. Athikĩrie mahiga. Ĩĩ, no ti a resign, ndangĩtĩkĩra kũ resign. Rĩu arenda gũforce andũ aya, because remember Senate yanjia kũ debate motion yake ya kũmũ impeach, he is still becoming more popular na nĩ egũ play sympathy card. Nĩguo biũ ũguo ũrauga. So ũyũ mũthuri ũgwĩtwo MK rĩ, na tussles ici ũrona rĩ, nĩ ũguo ndakwerethera, nĩ harĩ na mũndũ ũmwe legally, kĩwatho nĩwe kingpin, no hena vacancy ya popularity. It is true. Kingpin ya Mount Kenya. Yes. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Rĩu ĩyo ĩno ya popularity, tondũ ĩno ĩngĩ ya legal rĩ, Automatically automatically DP DP nayo na nĩwe wĩ igũrũ. O erĩ kwĩ na ũmwe wĩna ĩmwe ĩmwe. Rĩu wothe mena ĩmwe ĩmwe. Kuria agakorwo na popularity. Rĩu Kuria rĩ, ona popularity ĩno Kuria nayo rĩ, ti popular ũguo, tondũ ũmenye arĩ o thirikari-inĩ, koguo na mehia thirikari eka mehia rĩ, no arĩkua. So it's also difficult gũtuĩka popular wĩ thĩinĩ wa thirikari, na nĩkĩo areka maũndũ marĩa mangĩtũma oneke nĩ mũingĩ tarĩ we mũteteri wa andũ. Rĩu hena tussle between the deputy president na Moses Kuria, kana tuge the other way round. Moses Kuria nĩ arenda kũneo the public opinion, nĩ arenda gũthiĩ nayo nĩgetha atuĩke kingpin wa masses. Na ũngĩrora nake Rigathi, maũndũ marĩa areka ta rĩu ma kahũa, ũngĩrora arĩmi aingĩ a Mount Kenya nĩ a kahũa It is true. na macani na mĩraa, tondũ mĩraa rĩu nĩ ũkũnyita mwena wa Mĩrũ. Mĩrũ, ĩĩ. Ũngĩrora intervention icio bado rĩ, iracoka kwĩ mũingĩ. So othe erĩ nĩ marageria the best way possible, na nĩkĩo ndakwĩrwo na Huduma ĩno. Ta rĩu Moses Kuria nĩ araugire o constituency nĩ gũkorwo na Huduma Center. Nĩkĩ arageria gwĩka nĩ atĩ ĩyo nĩ opportunity ya gũthiĩ o constituency, o constituency, ta ũrĩa arathiaga minister wa trade agĩkĩhingũra industrial park. Akĩhingũra industrial park. Rĩu nĩ opportunity arethera ya gũthiaga kũhingũra Huduma Center every constituency, akamobilize andũ hamwe na MP wa area ĩyo. Koguo no tũkiuge nĩ haraihu arona, nĩ mũjanja. Nĩ mũjanja. Nĩ he mũthako arathaka, no rĩmwe mũthwaĩri nĩ augaga mbio za sakafuni huishia huishia ukingoni. Ona wainaga na mũnya aroragĩra. Nĩguo tũkĩrĩgĩrĩria kuona ũrĩa maũndũ magũgĩikara. Ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ kingship. No president augire the king himself is in the country. Hĩndĩ ĩno mũndũ ũgwĩtwo King Charles the Third arakĩrĩ bũrũri-inĩ, koguo agĩteanĩria maũndũ ma kingship. Ona na ndiũĩ mĩario ya mĩaririe nĩkĩ, ngwĩciria nake ũgĩthikĩrĩria harĩ o kaũndũ endaga kuga thĩinĩ wa mĩario yake. Tũkũrora ũhoro wĩgiĩ igeranio, kũhenia andũ, kũiya igeranio, no mũno mũno ndereti itũ tũgĩcokereria tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ state of the nation. President erĩgĩrĩrie gũkorwo akĩaria mũthenya wa ũmũthĩ cikaro-inĩ cia mbunge, na nĩo hamwe itukanĩirwo na mbunge cia Senate, na nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marakunũka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũhoro wĩgiĩ cost of living, mamwe ma marĩa Akenya merĩgĩrĩire gũkorwo makĩarĩrĩrio, ũhoro wĩgiĩ nyongerera cia magoti, macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa president arerĩgĩrĩrwo nĩ Akenya akorwo akĩhutia. Ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, security, ona ũgima mwega wa mwĩrĩ, mau nĩmo merĩgĩrĩra ma Akenya. Ũhoro ũyũ uma ngathĩti-inĩ ya The Standard. Aizo tuhe Standard kidogo tu nĩgetha tũkorwo tũkĩhutia Standard ono nayo. Nayo kugaga, what should be in president's address? Unlike National Day speeches, State of the Nation Address is an accountability statement in our security, national values and obligations. Maya nĩ tũgũcokereria tũgĩthiĩ na mbere, no ndikwenda tũage kũhutia ũhoro ũyũ. Nĩ ũkũririkana ũhoro ũyũ wahutirie andũ aingĩ, andũ aingĩ mũno magĩkua. Ndamu ĩrĩa yatuire thingo ciayo kũrĩa Nakuru ya gĩtonga gĩkĩ gĩgwĩtwo Patel, nĩ ndĩrona nĩ marerirwo marĩhwo compensation. Solai Dam, Solai Dam victims owners strike pay deal, na nĩ mĩaka mĩingĩ thutha ũhoro ũyũ wangĩgakinya nĩ wahanĩkire. It was May 2018 damu ĩno rĩrĩa yaunire thingo. Yes, na rĩu nĩwona marakĩrĩhwo ciringi 800,000 harĩ mũndũ o wothe maina wakorirwo agĩkĩhutio nĩ maũndũ maya. Ũngiuga atĩa tũgĩikĩria? Ndĩrenda tũikĩrie tũkorwo tũgĩcokereria. Ngwĩciria nĩ tũkũrora ũhoro ũcio, especially State of the Nation Address. Ngwĩciria it's a very important address. Katiba article 132 subsection 1C ĩkĩheana mawatho ma president na ũrĩa functions ya president, nĩ heanaga State of the National Address na yaragĩria ĩrĩ katiba-inĩ. Ĩrĩ katiba-inĩ, na yaragia maũndũ matatũ na nĩmo ndĩrona haha. One nĩ national security, then article 10 ũhoro wĩgiĩ national values and obligations. Haha ha obligations ĩkoragwo ĩ international obligations iria twĩ nacio mwena wa nja. So nĩ tũkũ discuss tuone nĩkĩ twĩrĩ, especially now that maũndũ thirikari no kwambatĩria ĩrambatĩria. Nĩwona passport rĩu ona Ĩho. kũ replace ID nĩ ũrĩrĩhaga thogora mũnenanene, ti ũrĩa ti ũrathiaga igana, irio ũkarĩha tũrarĩhaga igana. Rĩu ngwĩciria mũndũ akamenyerera ID yake. Nĩ kũragĩũka kĩndũ gĩgwĩtwo Maisha Namba. Naririkana hĩndĩ twathiretenĩtwo mũno nĩ kĩbica ũhoro wĩgiĩ Huduma Namba. Yetagwo kĩ? He namba ĩho tuoithĩtio kĩa hinya, twanyuithagio ta kwinini. Hĩndĩ no wanyuithania ĩyo? Hĩndĩ ya kĩbico, tiga Maisha Namba, he Huduma. yetagwo Huduma Namba. Huduma Namba. Yetagwo Huduma Namba nĩyo ĩrarĩhwo, ĩrareplacewo na Maisha. Ĩ, ni Huduma Namba. Rĩu nĩ kũratuĩka nyingĩ nĩ gũkũrehwo ĩngĩ Maisha Namba, digital ID. Ũcio nĩ tũkũ discuss maũndũ macio mothe, tũkore bũrũri ũrorete kũ, tondũ maũndũ no kwambatĩra. Na ndiraigua mũndũ ũrongerera mũcara wa aruti a wĩra. Ah, hakuna hiyo, hakuna hiyo, ndũgeterere. Magoti nĩmo maingĩ, tũretha mbeca na mĩena yothe itagĩkĩũĩ kana nĩkĩo gĩtũmi. Misari as state increases cost of IDs and passport, ĩyo nĩ wakorwo wahutia. Birth registration will cost shillings 200 from 50. Ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ birth certificate. Cirarĩhagwo chwani, rĩu nĩ 200. Price of 50 page passport has increased to 9,500 from 6,000. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ nĩ tũkũmũrĩka o tũkĩrĩgagĩrĩra nĩ gũkorwo na ndereti ya president ũhoro wĩgiĩ state of the nation. Thengiũ mũno Eric nĩ gũtũtwĩra nĩ gũtwĩra maũndũ nĩ matatũ mambo nĩ matatu na nĩ tũkũmarora. Niĩ ndikanyitwo nĩ tondũ slogan ĩyo ĩratuĩkire nĩ ya president, no nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya matatũ, the security, national values and obligations. Tũrũgĩ ithaa rĩa thaa 2 twĩna Eric Mũturi tũgĩthathaũra ngathĩti, na rĩu tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri. Nĩ ngatho, niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ, nĩ tũracokereria.